Angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtaigana na Ngai ũcio nĩ mũhianano. Kĩndũ wĩigĩte instead of Ngai ũgakĩreplace na Ngai. Ũgakĩreplace na Jehova. Kũu Ngai ndagacera. No gũtũra guoga maũndũ makwa matiagagĩra. Biacara yakwa kuma ndathi kũna nĩguo yathũkire. Tondũ he kĩndũ wanengerirwo kĩiga kũu. Ngai akĩehera. Na araiga nĩ Ngai ũiru nĩ tũgũthoma hau. Angĩkorwo ena ũiru nĩ kĩu wĩigĩte. SYMO nĩ ũraimagine Ngai wĩna ũiru. Na keroiga ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ũngĩgĩtuĩria ũiru ũcio nĩ andũ tũrateithia haha. Nĩgetha matige kũhũraga kanitha. Kama akorwo mũndũ nĩ mũganga rĩ, uga ndĩrarĩ kwa mũganga, tiga kuga mũnabii. Ati ndĩrarĩ kwa mũnabii. Tiga kuga kwa mũnabii. Mũnabii ndangĩkwĩra maũndũ morimũ. Mũnabii ndangĩtũma mũtigane na mũtumia waku. Mũnabii ndangĩtũma kwanyu kũrũo. Maandĩko maigaga roho wothe umĩte kwa Ngai rĩ, nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria. No roho mũũru rĩ, ũhurunjaga mũndũ agathiĩ na njĩra ciake. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũretwo Elisha nĩ ahũthĩrire cumbĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Na arĩkia kũhũthĩra cumbĩ rĩ, yarĩ ũtungata wa ihinda rĩu. Ona Jesũ nĩ ahũthĩrire mata. Agĩtuĩra mata, akĩringia ndaka, akĩoya gatĩri, agĩcoka agĩtuĩra mata, akĩhaka mũndũ maitho. SYMO ndiwĩciria atĩ ũmũthĩ no oe tĩri na ndoro, atĩ ũige gwaku ta Jesũ nĩ ahũthĩrire ndoro. Maya rĩu ndĩhakaga ndoro maitho, kana ndaigua ndioyaga ngaringia ndaka. Ona mũnabii ũrĩa ũgwĩtwo Elisha, maandĩko maigaga oire cumbĩ na kanyũngũ, agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maaĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa ekaga rĩ, endaga kũhũthĩra cumbĩ ihinda rĩu, tondũ nĩguo Ngai amũteithirie. Ona Paulo ateithirio kũhoera ngacibũ ihinda rĩu. He mũndũ ũngĩkiuga tũtigithie, Paulo nĩ ahoire ngacibũ. Rĩu ũrenda kũnjĩra ngacibũ niĩ no ũkorwo na anointing? My brother, cumbĩ no ũkorwo na anointing? Atĩ ũhoyagĩre ngacibũ 1,000 ũkenderia andũ 5,000. Maũndũ macio mothe, my brother, andũ aya matikwĩhoka Ngai. He mũndũ umaga Amerika agĩre ngacibũ. Na wanjĩre anointing ndĩendagio. Ndĩngĩendio. Anointing ndĩrĩendio. Tene my brother. Na he mũndũ umaga Amerika agĩre ngacibũ. He mũndũ umaga Amerika agĩre cumbĩ. He mũndũ umaga Amerika agĩre maaĩ. Mũndũ ũyũ no ũrĩa ũthiĩte kwa mũganga ta mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũmwe. Matirĩ ngũrani. Nĩ inamĩrĩire mũhianano. Nĩ inamĩrĩire. Na mũndũ ũyũ nĩ agateta. Oiga nĩ ndatunyirwo. Ndathire kũrang'ania ndionire kĩama. Kũngĩkĩ ndionire kĩama. Angĩkorwo wathire kũgĩra kĩndũ, ndwathiĩte kũmathia Ngai. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana. Ndakunyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atuhete. Na tutanagithie muno nĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ndirakwenderia kuma kũrĩa matu handũ titaga Katutu. Na ngwĩciria kuma Thĩka nginya Katutu. Ũkũhũthĩra kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 30. Ũthiĩte muno nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 30. No ngĩhiũka kũhiũka ũrĩa mũndũ ahiũkaga. Ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 nĩ ũgũkorwo wĩ hau tondũ ndana estimate tukiuma Thĩka tũgĩthiĩ Katutu tuhũthagĩra kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 kana ndagĩka 20 tugakorwo twĩ mũgũnda-inĩ tukaruta wĩra witũ na tugacoka. Na ona ngwĩciria ngĩcoka ngiuma Katutu ngĩcoka gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ utakoragwo kirĩte tondũ niĩ rĩ kaingĩ by thaa 3 thaa 4 ngoragwo njokete na ngambia mĩhango yakwa. Ũguo nĩ kũndũ kwega ona hihi ũngiuga atĩ nĩ kũgũra handũ gwaka tarũ broti ci ndĩ nacio tondũ ci town center-inĩ ya Katutu. Ona ũngiuga nĩ gwaka ũrenda gwaka na hau ũguo rĩ. Nuona nĩ ũrĩ kiumaga na hau no goka mĩhango yaku no karuta mĩhango yaku ugacoka kũu ugathiĩ ukaruta wĩra waku. Kwanza mũndũ renda gwĩka farming kũndũ kũu nĩ kwega mũno by the way. Ũngĩenda mũgũnda wa kũrĩma kũndũ kũu nĩ kwega mũno makĩria tondũ tĩri waku nĩ mwega mũno. Broti ici ndirakwenderia ciringi 150 for cash buyers na installment plan nĩ ciringi 170. Ukagira deposit ya 50 balance ukarĩha na mĩeri 6. Na nĩ njũĩ nĩ mwĩrorire video mũkona kũndũ kũrakũra na njĩra njega mũno. Bei ĩno ndirakũgwetera nĩ including title deed. Warĩha warĩkia kũrĩha title ũgatuhe mĩeri 2 tugakorwo tũkũrutĩire title yaku. Kũndũ kũu kwĩna thitima, maaĩ na indo iria ciothe cirabatarania mũndũ akĩgũra mũgũnda. Ũndũ ũcio ũngĩngũririkania nĩ atĩ nĩ tũrĩ wabici kana tayari lands and housing nĩ wabici. Ũngĩenda gũcera wabici nĩ mwena wa Thĩka building ĩtagwo MCO Plaza building. Ũthiĩ kũu 3rd floor room 302 nĩ ũgũkora wabici ya tayari kũu. Na no ũkĩhũre namba ĩno 0715999909 0715999909 ona nĩ no ũhũre na 0724333313 0724333313 wahũra na mbeo wĩigwe wĩ mũciĩ. Na nĩ ndirakũhe njĩra njega mũno ya kũgũra airtime kũhũthĩra Safaricom. Ũkorwo wĩna line o yothe line ya Airtel, Telcom,
any line that you have na nirenda go top up airtime huthira njira ino ndirenda gukwira woe thimu yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie kwa paybill wekire 193 ucoke account wekire ni namba yaku ya thimu wekire credit ile urenda wagura credit ugure bundles riu tuthie na mbere na rugano na nindakena muno ni gucererwo ni ndungate no muthenya wa umuthi. Thank you so much mutungateri. Ngakena muno ni undu waku na ukire karibu sana. Thank you. Na wagitwikire wa muci uyu kuma tene guku ni mucie na nitukenaga muno niguo ona ithuĩ rĩrĩa tũgũka gũkũ tukaria kiugo kĩa Ngai niguo nĩ tondũ na mwathani nĩ akenaga rĩrĩa ahetwo nabathi ĩno handũ angĩarĩrĩrio tiko ingĩ mwathani ararĩrĩrio my brother ndakwĩra na no haha ni tuigire ni tuyaragiriria Ngai. Very true. Koguo ona mwathani ni akenete ona iguru ni ikenu SYMO niguo ona rio no re gukurathima hamwe na family yaku niguo kuona mwathani tondu tutingitungata Jehova uria wa ma niguo tiga Ngai bari Ngai uria wa ma tutingimugoca nake atuconore. Very true. SYMO ndungithi rugendo runene gwetha Ngai oinoke okiriraga nima ati uthi rugendo runene ona ndungiruta indo ciaku nyingi nyumba-ini ya Ngai ukaga kuona Ngai ukauma ngo no gakorirwo ni mundu warutagira kana ukorwo wakirutagira Ngai cio rake kana ukorwo warutagira Ngai cia bari yes tondu icio citirihaga Ngai cia bari tirihaga ngwicira cirihaga na uru Ngai cia bari ri ni guconora iguconoraga niguo no Ngai wa ma ri uira wa ma ona kungioneka ta ikarite niguo kuoneke ta ikarite tondu Ngai wa ma nake ri ndatengagira gwika maundu gwa ndumeciragia niguo ungera thiina wa Habakuku ri ndikana ni igiri ndungata Ngai gwitwa Habakuku ri kwihindira na hinda iritu muno SYMO niguo ihinda iritu na ni uthomaga maandiko apostle nginya Habakuku ibuku ritakire ndahinguria nie Habakuku igiri irari uhoro ucio wothe niguo ikoiga ati kwihindi atetagia nginya Ngai we mwene akurie Ngai riu ni nginya ri guturira mathina-ini maya na wandu aria thi ndirona tari o kugacira maragacira no mariko maraiga nake Ngai ndamutindaniriire akimuthaitha niguo amwirire atiriri kioneki kiu giaku ri wandike na namba nene nginya mundu uratengera undu angikiona yes koguo ndatindire akithaithwo nikino kioneki andikite na namba nini erirwo atiriri maundu macio mothe urabatara ni urenda mutumia ni urenda ngari ni urenda wira ni urenda guthii America yes andike maundu mau mothe undu maroneka no riu erirwo atiriri ni mwathani maundu macio mothe ri mena hinda riamo riria mathiriirio ni hinda ritakinyite ni hinda ritakinyite mwathani erutaga wira na ihinda ona ungiuga mbu my brother ona ungiuga mbu ona ungikatia ona tarugo ndirahunjia haha ri ni twetereire Ngai muno na ni twi no aroka Ngai no aroka SYMO na kuri magiukite magakioneka ni meka maundu no ni twi atire ithui hari undu tuiguite he Ngai ati ona kungioneka ta ikarite na nikio mariko marege thiini wa Ayubu 8 muhari wa 7 iroiga ona kungikinya kiambiriria kianyu ni kinini ri marigiririo ni gigutherema no mugathegea no mugutherema ni tondu Jeremia 29:11 iroiga na mumeciria maria ndiramwiciria no maria mega na mathayo. Very true. Koguo ngirikia kumenya uguo ri ti uthi ndokirwo ni hinya ugithia kunywa maria njira-ini ukiugaga ndurathimagwo anga ni kugutigaririire anga ndu na riu horo ucio ri niguo ndenda twaria umuthi no horo ucio tondu andu ni mathanganiirie rugendo-ini my brother andu mathangania ri na ni tuge atirire tukiuga horo ucio mathina mekuo my brother gutiri ni kwina na mathina na mathina ni maturaga mathina ni maturite kuo ti ndi mambiriria kuma tene mathina ni maturaga na SYMO gutiri mundu ungienda ungithura kuria wega nima mundu othe niendaga kuria wega mundu othe niendaga kunyua wega ona he muini wainite akuiga gutiri mundu uturagia maru akahoya thina mundu othe niendaga gutwaraga kari kega kamucie kega ciana ithomere wega maundu magacire mutumia mwega wihumbite wega muthuri mwega kirorerwa kana tiguo toro and handsome muthuri mwega black tall and handsome na financial na financial stable maundu mothe ri ni maria mundu eriragiria no gima wa mwiri no ni tondu thina tuturaga niri mathina mayo
niguo ndiri mathina mayo na ndigwiciria mundu tari mathina gutiri my brother ona u gutiri nginya billionaire atiriri thina niku utahananaga niguo na ningukwira thina utahananaga atia gwenda gukwira atiriri thina nduhananaga niguo na thina tanyita haha ngwire thina ni uri icunji niguo na ni uri irungo thina wiragwo ni uri marungo tareke tuyo kaundu kamwe kanini ga thina umuthi no nyitirira hau ni turenda guteithia mwiroreri uyu ona ndire ndiramugeithia thina wi marungo atiriri SYMO he mundu thaici uraririo ni gia kuria very true arenda mututu na nyeni niguo gatiri kindu kingi arenda niguo ona ndenda kanyama ucio ndenda nyama aroria nari korwo ni kuigana cia mutu niguo cirakuhiriria igana akari oha wega niguo akone ru itigitie wa nuthate ndakwira one ndi nionete kamutu ru atigitie thukuma niguo nigetha gwake kurio na kunyuo niguo SYMO nyumbe ndiri thina ungi niguo mutu oneka ri na kuoneka mboga ri basi ohoro ni muthiru riu ni hakiri ungi nake wina nyama wina iria wina uki wina ngari parking no ndariaga ngima ndariaga nyama ndanyuaga sukari no anyuire ndubia ona tita ndubia abatie kunyua mai mahiu ndakekire macani ndakekire kindu angikunda sukari kana karia no kuiba mwiri riu kwina ungi nake utari fair niguo oimaga mathare maguru agathie town niguo oimaga githurai maguru agathie town maguru ndakwira hari ungi nake wina V8 no ucio uri uyu uri ndari kindu atangiria riu uyu nake athiaga bara ona bebe akaruma athire maguru ni kwaga fair niguo ndari kindu kingi ona nyama ona gutiri atiri kindu ona kimwe hingiria ndiniria ona ni kwaga ciagite cia mutura iu ndari na ni thina ungi oigaga no tarimbo atangiria niguo ndio igwa makiuga ni uronge hakira suma ungigarangira reri no ndi ungigarangira reri riu ucio ni mundu hana uguo niguo riu hari ungi nake uyu athie maguru ni kwaga fair ndari ona ki athiuruka SYMO ni rwathiuruka nyumba ukaga ciringi ugathi magoti ni wekirite moko cio ugathie karimbo gakaga ukaringaringa magoti nginya ucokagire ta waigite ugathiuruka nyumba ukwarura hakuharure ngondoro urekana ni ukuona king'ori kingigwa nigetha uiganiririe cia fair ugakora hatiri ona hatiri kindu kioneka ukoya rugendo ugathie town maguru riu hakiri ungi nake wina V8 niguo wina Prado wina ngari cia goro no eritu athie jogging agiaguthi gutiga ngari athie jogging athiaga na ndereba akamwira wethiaga ni ngugukinyira agathima go tondu atheirwo guthie kilomita 10 niguo o muthenya ni ndagitari athie maguru atengerete nigetha athithina hone riu ucio niguo thina wake no manyita riu macemanagia no guthia maguru no waku jogu niguo no yo arathi maguru ni kwaga we guthia maguru ni kwaga nake waku wa gutengera ri macemanagia na turaki athithinite no thithino ararenga no atigite ngari ya goro parking ndakwira ndugo niguo thina ukoragwo hana ni marungori o mundu hakuri kiria kiramuthenia muthenya o muthi hari ungi wina nyumba ya goro no nyumba yo ndaikaraga na thayu ndiri thayu no anyita ni nene hana round about uguo no mundu akomaga rumu yake monanaga ukihituka no kiuma mekirie nginya nyumba round about kuguciana igeraga gaka muthuri gaka mutumia gaka magathi iguru aria ngi magathi uguo macio no mathina hari ungi nake uremetwo ni kuriha rent githurai mwiki huruma athumbukite muno riu mathina makoma hana uguo SYMO no manake hoto ni atiriri ungirora thiini wa kugurira 12 Roiga nake mucukani riri arurukirio guku thi iguru ni kurira ria rerire mucukani arurukio thi mandiko maraiga iguru ni ria rerire rikiuria woiye yai kaithi ni kwagia na haro SYMO thi ina haro kwina mirimu kwina mathina macio turaiga nginya makwagia kuria ona makwaga mawira ona ngini mathiete mabururi mananja no thina no umite thutha ha SYMO ne hori andu mokite makahoithio mihianano matekumenya tondu makigeria kuma thiini wa hari ino ri magakora ni mahoithio mihianano ni tondu wa mathina na menyamaro na ni ho turera andu atiri SYMO yitu ona kuru kwaritu hari ni twihoke Ngai na twitikie maundu ni mekwagira ibuku ri thiini wa ro marikoria atiriri niki kingi tutigithania na wendo wa Ngai
niguo hi ni mirimu hi ni kwaga irio ni kwagia kwihumba Paulo akiuga maundu macio mothe ri matingitutigithania na wendo uria Ngai atwendete naguo muthenya wa muthe ni ngwenda twarie ciugo tondu ngoro cia andu aya ni nyinamu niguo na ningiaria horo SYMO ri nie ni nyendaga kwamba kuingira iratu-ini cia andu othe niguo na ni wega kuingira iratu-ini cia andu othe very true tondu kuri undu ngiaria uhane weta wakinyire niguo SYMO tutiri akinyu ithuothe turi othe no ya menyamaro iria mundu wothe arenda Ngai no manakihotwo ni atiriri Jehova Ngai akinjariria na kiugo giake ri ni ndeithirie andu ni makinyite ihinda makana ta mangihoithio mihianano makana ta mangihoithio mihianano he kaundu wanjuria haha hindi no tuguthiaga kwambiriria wanjuria mutungatiri niki kugite na ngarari nyingi uguo cia shirika na Ahunjia niguo ngarari nyingi ona kwi maundu rathikiriria ukaigwa wigwika atia kanitha ni ukahanire tari to thingithire anabii ni mahanire ta magire riu andu aya makagia na kiundu gia gutukanirwo no riria mwathani akundeithagia kana njoki undu ucio waku ri my brother andu ni mahanite ta maingirite kuhoya kwa mihianano uhoi wa mihianano niguo na mathina maya mothe turaria uhoro wa mo ri ni matwaririirie andu guthie kuhoya mihianano matekumenya na nyambe njire andu atahaha atiriri uhoro wa Ngai no uhoro wa manduri ngarari ni mutheru uhoro wa Ngai uhoro wa Ngai na wama tondu uhoro wa Ngai ni wama nduri itheru na ni mutheru niguo SYMO ndakwira ona Ngai ikara miaka iria onekana ikaraga ri niokaga niokaga uguo erire Habakuku no ngoka Ngai no okire SYMO gutiramakania wetereire Ngai miaka igana andu aya mararira makiugaga anabia bari na ki tondu ni turaremwo ni gweterera Ngai no kono tweterere Ngai turirikane atiriri ni kuri na ciiraniro Ngai anjiriire na ciiraniro icio ona ciikarari no ikuhinga no ikuhinga tondu thaa ici andu ni marahura Ngai makihuraga moini ngoma nwanyita na nikio mandiko marige rekei kuranire tondu hindi mwe ngikwira kiugo ngikwira atiriri thiini wa thawani na thiini wa ngano ri thawani na ngano igikura ni ihanaine ni ihanaine ihuti riu ni rihanaine ndungiricikurana ni ta ngirathi ici igiri cia ha my brother ndungimenya ni riku ina thumu ni ma no na ngirathi ici tugikira mai mekirwo thumu na mekirwo thumu ndungimenya ni ngirathi riku ina thumu no wanyua ario ni ndari niguo rimenya ni ngirathi ino yuma na thumu na kuo muturire kwin uru turahatura ri Jesu akiuga ikuranire ri ni amenyire atiriri thawani na ngano ni ihanaine ni ihutire hanaine rigikura no ri arikia guciara ri niguo kona haiya tuge kanitha uri urari worimu tuge kanitha uri urahoyaga ngoma tuge kanitha uyu urabararagia saitani kumbe muhunjia uri arari mumu tuge ona tondu gukwa tugiyete uri na andu 100,000 tuge no wa defospa tuge no wa kiungano gitari kiega kana tiguo kuri koguo riria maciaro mari kinya my brother no turimenya na tutiguthie muno Ngai atonekanite andu ane matiga gutinda makimaka ni tucoke he Ngai twire Ngai tuigwire tha tondu andu ni makinyite ihinda makahoya mihianano ta thomera kiugo thiini wa etagwo thama 20 nigetha turathimwo ni Ngai tondu ha turoigiria atiriri SYMO ithui ti haria tuwi muno ona ti uria turi akinyariru muno no tuona kanya ta gaka ri ithui ni turi aragiriria Ngai rekei twariririe Ngai my brother tondu andu matire marakurana atiriri uhoro wa ma unabii wa ma kiugo kiama kanitha wa ma kanitha wa mucukani kanitha wa vituko no tuha nigetha twarie thama 20 iroiga atia kwambiririo hau imwe thama 20 kwambiririe imwe nake Ngai akeria ciugo ici ciothe akiuga atiri niĩ nĩ Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri kuma bururi wa ukombo nĩ niĩ ndakurutire Murang'a nĩ niĩ ndakurutire Nyeri ngigutwara Saudi ngigutwara UK ngigutwara Nairobi ngiguthiurukia the othe umuthi kiugo ni ithuĩ kirariria SYMO ti andu Israeli mararirio ni kiugo ati ni niĩ ndakurutire bururi koguo no nginya mundu uratuthikiriria amenye Ngai uyu ri mariria atia nake akiuma Murang'a kana tiguo mwariria atia na Ngai taru muthe ndi apostle Kahonoki nyitirira hau ri niĩ kiria ndireka ri ni kuhingia uria twariria na Jehova ati ni ndi muhunjagia SYMO haha na tumburiria andu twire andu atiriri haha orona tukihunjia
mana nä tå kuga kiugo kä u gå tirä kä ndå tå rona må no ndukani ni mundu ati ndiroka tondu ni ndokite hindi wengi na ni nguka na no ngoka ati he kindu ndirona ati niguo my brother no mana kioto ni wendo nguciririo ni wendo wa kwenda uhoro uyu niguo nawe SYMO kaguciririo ni wendo wa Ngai ukanjira ati apostle Kahonoki ona korwo ni ndirehaga rugano ruria ndehaga rwa andu maundu maria magereire ri nduke twaragie kiugo kia Ngai uyu tondu ucio waturutire moro ucio wandutire Murang'a hari undu twaririe nikio kiukiga nake Ngai uria wakurutire bururi wa Misiri ri egukiuga atia tathoma uria kuga ndukanagie na Ngai ingĩtiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie wa muhiriga wa kindu o giothe kiria kiri guku thi kiria ki kuria iguru kana guku thi nie tambo kinyia hu SYMO witu ati ndukanethondekere muhianano wa kindu gi guku thi kana gi kuria iguru nie ndire kanitha nguhura kana mai-ini nie ndire utungata nguhura nie ndire kanitha nguhura no kanitha kana andu othe mahoyaga kindu gitiganite na Ngai ura tutungataga kindu kiu SYMO kibatie gwitwo muhianano. Very true. Oroama. Uguo ni mafito ni akiremba ithu turathoma. Kindu giothe kingirugamio umuthi gituo nikio kiri hoyagwo nikio kiri neanagwo thutha wa kuhoerwo he kindu kingi waneo andu ni taruri thaici no njari undu uria mwathani Ngai andeithitie tondu aganga ni mathirathirite magacoka kanitha aganga macokire kanitha tondu mawira maria marutagwo ni muganga ri ni mo ndirona tari mo mararutwo kanitha-ini wa Ngai na wandu wa makambia kumena kanitha makaima ndathire kungingirwo njikiona ndathire kungingiheo macani ndathire kungingiheo cumbi ndathire kungingiheo kanyamu ati njunage nginya he ngidonire hega video donire ati mundu athiete aga prank wakagwa agwa donire aruta tonyamu ati akiambia kwihuha huhiririo guo gutiri kindu ta kiu na kanitha kana kiungano giothe my brother gitagocithagia Ngai uturaria ati menyai mukagia na Ngai ingi niguo andu ni matiganite na Ngai wa ma ni undu wa mathina my brother taru gutiri ndu nginjira ati no thie kanitha-ini ati urutwo muthangaire be ati no iki urutwo kindu waumaku uhoro ucio no wa mihianano maundu mau mekagwo kwa muganga na andu ni mekwenda manyite muno kiugo kia Ngai kia ma Ngai ura tuhoyaga SYMO gutiri Ngai ungi tukuhoya ithui ithu gutiri Ngai ungi tukwabudu na andu manyite ha tondu andu ni maratuthikiriria muno hinda riri na ni hurirwo thimu nyingi muno ni andu SYMO makanjira ni marahoya riu ni mambitie gucoka kwa baba aingi maranjirite na makanjira na thimu turoigite tutigucoka guthikanitha turoigite tutigocoka kuhoya no riu tukuringana na kihunjo gike Murahunjia ahari ithu ni twambitie kuriuka Ngai riukai Ngai tabatie kuigananio na Ngai kana kindu kingi tabatie kuingira kanitha kure muhianano othe ati uinamirire uguo na SYMO mundu othe ungiinamirira muhianano ndari ngurani no ri uthiete kwa muganga ndari ona hanini ndari ngurani niguo kanitha wothe ungithie tondu wandikitwo na B kuma ni Wednesday athi oheo kindu riu nginya ahunjia yari o ahunjia marahunjia ri ona matigituikite mihianano apostle uguo niguo kuri uguo niguo kuri tondu riri maundu maya gutiri hindi kungirwo ati ni urithia ukaneo mai ni urithiaga ukanengerwo kihato ni urithiaga ukanengerwo giki maundu maya ni mauganga niguo andu manyite wega ni njui ni nguhurwo muno no mana kihoto ni atirire SYMO reke ndetere Ngai na ti uria ndi mwega kana ngagirira no tubatie kwihoka Ngai o wiki wa magegania na no kihamba kukwererwo njeterera ni ndiroka ndanathie kanyumba kangi kwamba kuguririo aretereire Ngai aramenya ni kuri undu twaririe na Ngai ni ndikuha muhianano SYMO tereke ngwire kaundu kamwe no nyitire hau ni kuri maguta metagwo ma muthinjiri na andu ni mahingicikite ni kuri maguta ma muthinjiri na maguta ma muthinjiri ni mabatie gukorwo mena muthinjiri maguta ma muthinjiri niwe ubatie gukorwo enamo nigetha woka we akuhake na tiage kuhake to urake moya andu ni akuhake na mubango tondu ni kuri muhakire wa ungoma na ni kuri muhakire wa ungai nduri hindi ungihaka muhakire tatori uguo urenda kuria muhakire he muhakire ndronire ukihakanwo na mundu ucio rio aragweta ciugo na arakuoti mandiko atiriri maguta ma muthinjiri kuhakana ti uru tondu ni kiugo kia Ngai kiroiga no mana kihoto ni atiriri ndungira mutumia arute nguo ciothe umuhake maguta
gutingihoteka uguo my brother maguta ma muthinjiri ngai ona ingi uguo moko ngwike uguo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni wamukira uhotani to nginya nguhake mwiri wothe aca ni ni bati ukwoya ona no nguhake hathithi uguo thiini wa ritwa rĩa Mwathani Jesu njoe maguta macio ngwike uguo tondu ru ndirari uguo ni riri tondu andu ni mathara urite ru nginya maguta ohoro turaria ri ni urutitwo na njira njuru murutani wa ohoro wa koimaku munabii agokira ria korwo ndigukira niguo brother very true angikorwo ni ndigukira ria apostle Kahonoki ri ngathiriria uthamaki wa Ngai ri ndetere kigongona kia Jehova ri ndetere roho mutheru ri ndetere unabii na ndi munabii ri ndetere maguta ma Jehova Ngai ri no ngi ustigarite andu othe makirite uguo kanitha wa Ngai ukihurwo ona sakahora yambiriria ri gutire muhunjia wokirire no gutinda kiuga ndina andu 50 ndio mataragwo thaa cigana no gutire mundu wokirire okirire kigongona kiu oige nathi gwa thirikari na manyitane moko maria thinjiri moige atiriri uyu ti kanitha wa Ngai niguo na Ahunjia ria metikirikite Marahuke my brother kuru kwina Ahunjia moikaine muno kuru kwina Ahunjia mena viva na magetikirika maraiguika gutiri ni magokira matetere kigongona matigatetera Jerusalemu ona ndu woka makiraga uguo ki marekagiriria thirikari ndingidiru na maundu ma kiroho maundu spiritual matirabatara thirikari marabatara anabii aria maraiganeo tondu guku njigua competition iria ikuo ni nie ndina andu ingi ni nie ngao urimu uria wikuo kana tiguo kuri gutiri mundu ngiukira aukirire kigongona kia Bari okirire kigongona kia Devil Whisper niyo no cio rauga ena andu ingi no kwara huthira kiu kia Bari gukuria atiriri no uri waria horo wa kigongona kia Devil Whisper guku ni hinya muno no uri waria kigongona kia muganga ni hinya muno ni kanitha uri kuri waria horo wa Freemason hakuna niguo kuguo maundu macio nimo maratuninira ciana Freemason icio na mitego iyo na thakame icio ciothe cietagio aire twitu makarengagirwo mitwe rumu na kuria kungi gutiri manda mundu ndona makanitha gutiri hakuna gutiri ni ti mundu ndirokira my brother no ne kai twarie tondu riri ndahota gwakorwo ni nie ndi munabii wa hinda riri na njetereire SYMO ukirio na nie ngiri oro uguo na ni tukorio atiriri mandiko maraiga thiini wa Ezekieli nake murangeri wa itura ri angikiona itura ri kihia ri kana oru ukorete itura ri age gukira kuhua sorori mandiko maiga ni akorio thakame ya andu acio koguo SYMO thaici ni tukorio ni Ngai na anabii ingi ni makorio anabii ingi ni makorio mio miingi andu tondu andu ai makwite mathiete kaburi na magongona ma nduma mathiete kaburi na kigongona kia Devil Whisper mathiete kaburi na kigongona kia nduma ni kanitha uriku uri urokira ukirire kigongona kia Bari ndakwira mutiri ni kanitha uriku urathie president umwire ni gwikwo kanitha ni gwikwo bara cio twasitigira thigari ciana citu no kurathwo bara cio twasitigira thigari ciana citu iguthie njera twatigira bara imwe thigari gutikwagira my brother ha ni kindu igatiriri maguta ma muthinjiri hau niho tuma mabatie gukorwo me maguta ma muthinjiri ndibatie gukona gacuba nie uthie nako ngehuhagiririe ukehuhagiririe ati uige gwakwira-ini kangi ni ucunire ati undu uria batie gwika nie no ikitumi niki tutiroiga ati ugukorwo na anointing ndugakorwo nayo no mana kihoto ni atiri andu manyite wega na roho mutheru wa Ngai tondu SYMO ngikorwo na anointing kuhoya Ngai nima wehoka anointing iyo uihokaga anointing iyo tondu rigaga gwitu gwe hacuba tu ni agoka igano gwitu kwi mai taru andu magutaritio kuhoya ni hore water nwanyita anointing ni kindu giothe uraigaga nduraiga Ngai nduraiga Ngai taru anointing no ngunengere ni ndi muthinjiri Ngai tondu he mundu muraru America he mundu muraru Europe he mundu muraru Canada ngwire atiriri wakinyari hoya nake na ni nie ndakunengere na tigo kwenderia ndakwenderia ni nie ndakune itondo na Paulo ni ahoyagira ngasifu agakura murwaru waku eku murwaru waku Murang'a na ndingikinya koguo ni aga ngasifu akamihoera agakura wakinya muhure nayo no arikie kumuhura nayo ri ni wamite ndigacurio handu ati tuike tari o hinya Paulo ni kuhuthira hinda riu ona mundu retwo Elisha ahuthire hinda riu kuoya cumbi tiguo wina hinya nima no he mundu ungitinda kiwa nie gwakwa ndina cumbi ni kuhoya maianano niguo ko ni cumbi utokwaga gwakwa ingire na tani ithano brother ona he ungidaiguire akiuga atiriri ati nduthiwe hake maguta ma ngurwe iyo ni mihianano na riu SYMO ri tungiguuriria andu mihianano ya kanitha ri ni wega
tondu ni meciritie muhiana no guthi kwa muganga uthucirwo mbugu angikorwo wina kindu gitaigana na ngai ucio ni muhianano kindu wigite instead of ngai ugakiriplace na ngai ugakiriplace na Jehova ku ngai ndagacera no gutura guga maundu makwa matiagagira biacara yakwa kuma ndathi kuna niguo yathukire tondu he kindu wanengerirwo kiiga ku ngai akiehera na roiga ni ngai uiru ni tuguthoma hau angikorwo ena uiru ni kiu wigite SYMO ni ura imagine ngai wina uiru SYMO ni waigua uiru ringi tugerere twari nyanake wonete kairetu wa wendete kena mundu ungi handu gakigurwo gacoda urauga hindire twari nyanake thaici apostle tanjira ati wonete kana githekia mutumia waku kandetheketie mutumia waku ni thomigere ngero uiru ucio ri ungigwa uiru nginya kigimbi gikume kana tiguo SYMO ikarite haria kona ungigeria gukiririria uigwe to raiba no wanirire no anyita tondu ni uiru wina uiru na mutumia ucio wina uiru na mwendwa waku wina uiru na kana na ciana ciaku kana ucio nete kana gaku kau nyona ka boy ati riu tondu ni murambite gutigana hanini na mutumia ringi ni kuhitania ndagika igiri thiko igiri ukone ni ndikanyitete guoko kai nyuma gwa pizza riu ni ndinako no na githe ndukuigwa ruo ni ukuigwa ruo na keroiga ndi ngai wi uiru ungigituiria uiru ucio ni andu turateithia haha nigetha matige kuhuraga kanitha kama ako mundu ni muganga ri ugaidira kwa muganga tiga kuga munabii ati ndari kwa munabii tiga kuga kwa munabii munabii ndangikwira maundu morimu munabii ndangituma mutigana na mutumia waku munabii ndangituma kwanyukurwo mandiko maigaga roho wothe umite kwa ngai ri ni gucokereria ucokagiriria no roho muru ri urujaga mundu agathi na njira ciake koguo ngwendaga kuga atiriri mundu retwo Elisha ni ahuthirire cumbi ni horo wama na rikia kuhuthira cumbi ri yari utungata wa ihinda riu ona Jesu ni ahuthirire mata agitwira mata akiringia ndaka akioya gatiri agicoka agitwira mata akihaka mundu maitho SYMO ndiwiciria ati umuthe no etiri na ndoro ati uige gwaku ta Jesu ni ahuthirire ndoro ati maya rimo ndirihaka maya riu ndihakaga ndoro maitho kana ndaigua ndioyaga ngaringia ndaka ona munabii uria ugwitwo Elisha mandiko maigaga oire cumbi na kanyungu agithitherukiro-ini ria mai koguo kindu kiria ekaga ri endaga kuhuthira cumbi ihinda riu tondu niguo ngai amuteithirie ona Paulo ateithirio kuhoera ngacibũ ihinda riu he mundu ungikiuga tutigithie Paulo ni ahoire ngacibũ riu urenda kunjira ngacibũ ni no korwo na anointing my brother cumbi no korwo na anointing ati hoyagire ngacibũ 1,000 ukenderia andu 5,000 maundu macio mothe my brother andu matikwihoka ngai he mundu maga America agire ngacibũ na wanjire anointing ndiendagio ndigiendio anointing ndiriendio tene my brother na he mundu umaga America agire ngacibũ he mundu umaga America agire cumbi he mundu umaga America agire mai mundu uyu no uri thiete kwa muganga ta mwire atiriri ni undu umwe matire ngurani ni inamirire muhianano ni inamirire na mundu uyu ni agateta oige ni ndatunyirwo ndathire kurangania ndionire kiama kungike ndionire kiama angikorwo wathire kugira kindu ndwathiete kumathia ngai my brother angikorwo ndukuingira ngari kana ndege uthii ukamathia wega wa ngai wathie kugira kindu uige wira-ini ha nikio turoiga kuga atiriri kayaganga magicokire kanitha niki ni macokire kayaganga macokire kanitha na reke ngwire ni hakwa ni ni uria njui brother na ni hari andu mekuhura ni he kanitha ona itangiingira kanitha icio ikorwo curitio mbica cia andu mainamagirirwo my brother ndoka ukura ri mbere ya Jehova kiu ti kigongona kiumanite na wendo wa ngai koguo kigongona giothe tubatie guthie twambararie ngai owe wiki wa magegania ona hakiri kaundu ndironire apostle gutinio hanini ati muhunjia aracuka ngari uguo andu magoka maturitie maru agoka mahutĩtie uguo igwa atiriri uyu ni ngai uri kuraho taru ri turiario horo ucio wa andu kuru brainwashwo ungikona ahunjia mundu wothe aroka inamerirwo ararerwo makindu akihituka ni acirika othe nginya makamuinamirira andu acio othe ni mabrain washetwo my brother na andu acio gutire kindu mangitio muigesa ahunjia acio nio twina waingi guku na makanitha macio no riu andu matirakura na atiriri makanitha maya na maundu maya ri na motungata maya ri matiumite gwa ithe witu ngai matiumite gwa ithe witu ngai tondu reke ngwire SYMO ri ndubatie kugayana usifa ciaku
kana ogocina mundu niguo gutiri ungi tubatie kugoca ari o wiki wa magegania SYMO na kurwa mami witu me muoyo mangira goco Ngai uyu ona kurwa baba me muoyo mangira goco Ngai uyu ona gutiri kindu tubatie kuinamirira ati pastor niwe turigocaga by the way reke ngwire undu umwe thaici kuri andu mekunjikiria mahiga muno no ni kuri ahunjia maragocwo ta Ngai very true na ahunjia cio ni mihianano ahoi marahoithia andu tondu brother ungĩinamĩrĩrwo atia utigite Ngai ama ungĩtwo maite atia utigite Ngai ama ungĩkwarĩra makĩndu atia tukwatigĩire Ngai ama nĩ kanitha ũrĩkũ ũrĩ ũkĩra waria ũhoro ciana cia Ngai nĩgetha mũthiro ũtige gũtũkora nĩguo tondu kwĩna mũthiro my brother niĩ ndĩ pastor nĩ ndiga kũinamĩrĩrwo ũrimũ niĩ nĩ ndĩyo ta ndungata apostle we ngũria atĩrĩrĩ kwaria ma tondu we wĩ ndungata ya Ngai no wĩtĩkĩre mũcirika wakwa kũinamirĩre ndingĩenda ũhoro ta ũcio ũguo mũndũ ũcio arainamirĩrwo nĩ mũcirika wake rĩ ũndũ ũcio ũrakuonia mũndũ ũcio ti Ngai ũmwĩtĩte bas niwe wĩthurĩte tondu mandĩko maraiga atĩrĩrĩ andũ amwe ona ndimoĩ athĩnjĩri amwe nĩo meĩtĩte na magetũma nĩguo na mandĩko maigaga Ngai tu nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩi wega wake itagĩrĩria ngoro iria horeri very true nĩ wanyita na kĩndũ kĩrĩa gĩatũmirwo Nebukadneza aninwo nĩ mwĩtũgĩri ũyũ nĩguo SYMO rĩrĩa mũndũ arĩ kinya level ĩno na mũhunjia ũrĩ kinya level ĩno na mũnabii kana bishop ũrĩ kinya level ĩno ndũkamweterere na he rwĩmbo rũinĩtwo atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu SYMO nĩ ndĩrĩ wĩciragia rwatigĩrwo ino nĩ mũtumia ũrĩa wahurũki nĩ kanitha wakwa mwagĩire kĩene mũkaũtua ngurunga cia tunyani mũkũnina na niĩ ndĩ mũnine ũiĩ ndĩ mũnine hamwe na ciana cianyu ta wĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũu ũrikĩrĩte ati ni kanitha wakwa mwagira bato mukiutua ngurunga ya bituko serikasi ni inywe mugaga mukiheria gite kia Jehova mukiheria hinya wa ithe witũ mugikira hinya wanyu inywe ni inywe mugocagwo inywe ni inywe mutugagirio inywe ni inywe murambarario na nikio andu aitu maconokete ona mathie kanitha-ini maroinuka magakua hwai gutiri kindu marona tondu mathire kwambararia mundu muini agitutigatũinĩra atĩrĩrĩ ati mũkũnina na niĩ ndĩmũnine hamwe na ciana cianyu wakĩtwara mwana kĩrumi-inĩ nĩkĩ SYMO ndagaithĩria ciana ciakwa kĩrumi nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũtonga nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ na njĩra nĩ ũndũ wa sifa ciana cia Ngai no waiga pastor agocagwo no waiga bishop agocagwo mũthĩnjĩri Ngai na ndungata nĩ matĩo gĩtĩo kĩa maguta ma Ngai no ti kũinamĩrĩrwo na gũturĩrio maru atĩ ngari ĩrakorwo yetereirwo ũguo makahingũrĩrwo magaturĩrio maru ũyũ no nĩ ngoma my brother ũyũ ti Ngai ona angĩkorwo nĩ atĩa kũrathiĩ kaĩ Ngai witũ akagocwo rĩ sifa ni za Bwana Mungu ĩno atũmanjarie gĩthweri ũmũ mũndũ wa Ngai ndũtũrĩkĩria haha tondu nĩ ũndũ arire ngara-inĩ rĩngĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno ũrahutia rĩu harĩa rĩu rĩ sifa ni za Bwana ni gũtirĩ sifa ĩngĩ haya akauga atĩrĩrĩ reke njokere harĩa cokera ndũkanathondeke mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe atĩ nĩ Ngai kiri kure iguru kana guku thi kana kiri mai-ini maria mari muhuro wa thi ndukana cina mirire kana ucihoe ni gukorwo nie Jehova Ngai waku de Ngai we iru muno herithagia ciana ni undu wa mehia ma maithe mao nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana SYMO gutigira ciana kirumi niki kindu kiu igite ku nyumba ri no kagithondekera aratari ri SYMO eke ngwire na andu ni mekwenda merwo ma tondu ma ni thiru na reke ngwire kiukiriga thĩinĩ wa Timothy andu matuko ma kurigiriria makenda kũrathagĩrwo ũrĩa marenda kuigua naona unaenda America naona unaenda na V8 nigetha muige wapi nduru wapi kelele maundu mau matire handu mangĩtũtwara ati ndoka ndakwĩra apostle ndakwĩra nĩ ndĩrenda kũhikari wahoerwo kanjĩra nimeona Bwana rũciũ nĩ ũkagĩa na mũthũngũ ndeke ngwĩre maundu mau ti moru no andu makendaga kuigua ũrĩa marenda na matũ mao na nĩ magakorwo mena anabii ao mathurĩte no mandĩko maiga wega atĩrĩ ndĩ Ngai we ũiru nĩ ngakinyeria nginya ciana mathĩna maya ũgũkinyeria ciana ciaku mathĩna nĩ ũndũ wa kĩ atĩ nĩ harĩ na mũhianano gwaku ũigĩte no kawekera no kaũthondekera altar ndakwĩra no kaũthondekera kagongona atĩ o rũcinĩ ũthia hau ũkainamĩrĩra ũguo na rĩngĩ nĩ atũmwo arĩa makuire atĩ wĩragwo nĩ arĩa marĩ atheru gũtirĩ kĩndũ ta kĩu
kai na no mundu tawe gutire kindu ta kiu ona angikorwo no uratuthikiriria ona angikorwo kanitha wanyu ni witikiritie ngai ndetikiretie niguo my brother ni na ndirariria kanitha ndirareria andu a ngai tondu he ngwataniro iho ciitikitie ati tungithie tuinamirira haria na twike kaundu na tugutie mai ati ni gutire hindi kungiagira muci ucio ni ukagwatithia muci ucio kirumi na reke ngwire SYMO muthi gutire kirumi kiuruta kia ngai niguo utire mundu ngikuruta kirumi kia ngai ngai agikuruma ni akuruma no tha ciake iguikurukiire eheria mihianano eyo tweherie mihianano eyo tweherie mabituko macio mothe my brother twambie kwira ngai tuiguire tha mwathani reke wega waku tuigane ngai reke utuharurukire aturikirie maandiko macio nigetha ngai aturathime haya ni maandiko turathoma ni maandiko amen kama agithomwo ri matwa guthoma kama akiandikagwo maki niguo akauga atiriri amen hau negugite gakinyeria ciana ni undu wa mehia ma maithe mao nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire no ngonania wendo kuri njiarwa ngiri na ngiri cia andu aria manyendete na magathikiriria maathani makwa ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ndukanagwete ritwa ria Ngai na thina itheru nigukorwo Jehova ndagatua ati mundu ndehetie mundu ucio agetwo mwehia SYMO uria gwetaga ritwa riake na itheru niguo ucio ukaga kuga ni Ngai ugite na ti Ngai ugite ndono gwati na ni uhoro munene muno na nginya ciana ciaku ni ikaria ruo what angikuru ni we Ngai ndakwaririe kira my brother na niguo kaundu kau gekwo thiku ici apostle ate Ngai anjira ati Ngai yoika leke ngwire Jehova no age kukwaria no mahinda mari agoka gugukirira my brother nginya ciana ciaku ni ikamenya baba kana mami ni munyarire menyerera muno ukigweta ritwa riri ugo turaria na maandiko maigaga ati heru buru twainaga ati ciana cia Israeli mainainaga makamaka mamenya nyumba iyo ina irumi na irathi ikoinagwo ni kieha mamenya nyumba iyo tareke ngwire my brother andu ni metigirite ritwa ria mutongoria ona ritwa ria president ona ritwa ria minister kwi ritwa ria Ngai ati ria president ukigweta na itheru ni uramenya watho riu ria president ni uramenya ni uri ona no one kanyamu na ihenya no ria ritwa ria Ngai ri my brother ri tareke turi menyerere ona tukigweta tukamenya atiriri ni ritwa ri na hinya ni ritwa ri no hoti tondu guo niguo kuhana apostle ni kaundu niko kararia ati orthaici ono kihurira mundu taru he mutumia wanjiraga ati te mutungatiri he muhunjio muhuragira akanjira akamuhurira thaa 9 cia utuku nie Ngai anjiro bra na ugo rute igongona ria 200 ugo urenda kunjira muhunjio ucio ena mutino munene muno leke ngwire agikuru ti Ngai waria na ithu tukiaria ni twi Ngai ni aragia my brother ithu tukiaria ni twi roho wa Ngai ni aragia ni twi una bino wama no angikorwo ti Ngai waria macio ni meciria maku urenda kwenderia mundu guoya mundu ni akugura guoya na oekiria urona nowe na nyumba yaku na ni kiruburu inite uri ukahitithia kamwe gatutu ihiga ria githii ngingo my brother kuguo ni wega umuthi andu aturahunjiria matige gutaraniria Ngai na vituko na niwe apostle hau wauga horo wa ciana ciaku na ni ndigwa ruciaro rwa gatatu na rwa kana kanjuria atiriri ruciaro rukaria thina niki urarithia ciana ciaku thina niki ndakwira ni tondu wa guthaka ona ritwa riria Jehova Ngai no akire no turaugaga Ngai ni oiga Ngai aranjirite reke njiri andu aya atiriri tutige gutinda tukiuga ati ni Ngai uratungatwo kuria ati urari kwa munabii wa Ngai angikuru ari kundu urarutwo nyoka urekanio bituko urakanio maguto komete uraikio mahe ciara na kuwa gikagio ugo ndirari kwa muganga muna ndirari kwa murogi na mugangu ni tutige kuigirira Ngai genyo ni Ngai no my brother na ni tuthomaga uhoro wake tukamaka na Habakuku ithe turoiga Ngai uyu agiuka indi kana ni tungiatariria andu mwathani no Ngai uyu agiuka ri tondu kuri andu moigaga yani oguo tari itheru Ngai uyu ona Ngai ni ngwenda uke na ndugatumane akoro ni we Ngai gutiri hindi Ngai angia gutumana tondu ona mukira wake ndangigiuka ndungikorwo wi muoyo mukire uria angigiuka naguo my brother oka gukugira ona ni mukire hana ateru no ngigitikira ona ni ndirahunjia hani mwite mukira ithe witu ndagitiria my brother no
ndakora agĩũka ndagĩgũtiga nĩ atiriri mukira wake ri ona nie ndakĩwĩtiria Ngai nĩ arokoimĩte ndomu Ngai ũrĩa mũtheru oroima irĩma-inĩ cia Perani ndũtũthomera ithatũ Habakuku ithatũ ta ikũrũkia tũigue hinya wa Ngai agĩũka ri tondũ andũ amwe nĩ maragia ũhoro wa Ngai tarĩ mũthuri ikaraga Kayore tarĩ mũthuri ikara na Maragwa Popo my brother kuri mundu aragia ati Ngai aranjirie tari ta moima nake mburi-inĩ cia kĩama turari na Ngai wai ina oguo tutukundaga na aranjira SYMO wibange muno tari abuto Ngai nĩ aragio ũguo ati ukirire rĩa kwari no ucio my brother turari oro ona mundu ũrĩa ũrauga nĩ ararerio nĩ Ngai nginya atakĩrĩ na roho tondũ roho ndangĩkĩra thĩinĩ wake arakibatara deliverance ambia deliverance na ambia komborwo andu no nginyeru mahingũke maitho matige kũrũithia Ngai reke ngwĩre SYMO mwĩri ũthome maandĩko mau nĩ kũrĩ andũ maratetera maraiga anabia cioru Ahunjia rioru no nyende kuga atiriri andu matige kũringithania andũ arĩa na Ngai andu nĩ moige atiriri ndathi kwa mũganga ũrĩa ri kandu kau nĩ ndĩraigua gatarĩ kega ndathie kwa mũganga ũrĩa ri akĩmota maguta tondũ ĩyo nĩyo biacara ya mũganga SYMO biacara ya mũganga nĩ maũndũ rĩu macio rĩu ũraigua no na maũndũ mau mothe ũraigua gũkoma na customers ciake gũcihaka maguta nĩthire kwa mũnabii ũcio akĩnjĩra ndaruta nguo ciothe ona harĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩ arathire kwa mũnabii ũcio kangemi nĩwanyita no igua andĩkĩte we nĩ mũnabii no ti mũnabii ithuĩ nĩ tũĩ ti mũnabii athiĩ arerirwo rĩu igongona rĩrĩa ũrabatara kũrutĩrwo igongona ũtarĩ na nguo o yothe ĩna mũbira rĩu mũbira ũcio nĩguo gũkuoha ona tiga gũkuoha rĩu ĩrĩtwo nguo ĩtarĩ na mũbira rĩ nĩ free dress nĩ free koguo ndũgakorwo atĩ wĩkĩre ndera ndũgekĩre gathĩ ndũgakorwo na mũbira ndũgekĩre nginya mbura rĩu mũndũ akiuma kũrĩa rĩ agathokorwo brother agathokorwo na rĩngĩ nĩ mũkabe agathokorwo nona akiuma harĩa rĩ akambia kũmena Ngai woria Ngai ki ukambia kũmena roho wa Ngai woria Ngai ki andu acio nginya makorwo mena wara wa ngoma aruta ko wara wa kwĩra mũndũ ndagekĩre nguo ciĩna mũbira na nĩ moĩ harĩa mahutagia nĩ mathomeire na we agakũiga kando agakũra we nĩwe ndĩrigia nawe kana we nĩwe ndĩkona nawe ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ekwo kĩũndũ akiuma kwa kũiga nĩ ndĩrathire kũndũ ndĩrakwo maguta ndĩracoka ndĩrakomwo nani ndĩracoka maũndũ aya nĩ aganga no nyonaga ta makoragwo na rĩrĩa apostle makoragwo nginya na kĩroho kĩũru gĩa gũthiũrũra mũndũ tondũ wa rĩrĩ ngwĩre gũtirĩ ndũngĩkona mĩtugo ĩno ũkona roho wa Ngai kĩroho gĩa kuoha andũ aya ndwĩ brother roho wa Ngai nĩ mũhoreri roho wa Ngai nĩ mũthaka roho wa Ngai nĩ arĩ thayũ na gĩkeno kĩingĩ ndikana nĩ rona ndungata ĩna roho mũtheru wa Ngai my brother tondũ wanacemania na ndungata ndungata njohanĩri ndungata ĩ thayũ ndungata ĩ gĩkeno ndungata ĩcokanagĩrĩria no rĩu ha mũndũ araiga atĩ ndathire kwa mũnabii akĩnjĩra mũthuri ũtuo waku wetie wĩbange kana ũthiĩ ũhiki ũtigana na ũyũ maya ti maũndũ moimanĩte na kwa Ngai no akwĩre ũguo atakĩre na mũtumia waku ũndũ ũmwe brother maroho maya makorwo me marĩera-inĩ na nĩ mangoma makorwo me magũkũrĩera-inĩ na nĩ monaga maũndũ na nĩ marathaga no moimĩrĩra ma maroho mau rĩ ti wega wa Ngai hau nĩ ũkoraga nĩ arandathĩire ma aranjĩra nĩ ũkũrĩte ngima na nĩyo nĩ ndĩrona nĩ ũkũrĩagwo nĩ nda na nĩguo nĩ ndĩrona hwaĩ nĩ ũrahaicĩte mbathi na nĩguo no moimĩrĩra rĩ kĩũndũ kĩrĩa gũcoka gũtũngwo nĩkĩo rĩ gĩtiumĩte kwa Jehova Ngai koguo ithuĩ nĩkĩo tũrenda kwaria ũhoro wa baba tuge atĩrĩrĩ Ngai ndangĩtũmana na ũrimũ ũyũ na Ngai ndarĩ biacara-inĩ imwe nĩ atige kũingĩrĩrio biacara-inĩ cia wana ona niĩ konania apostle Kahonoki nĩ ndige kũingĩrĩria Ngai biacara-inĩ cia ũrimũ my brother thoma Ngai ũyũ tũmũigua gĩũka ithatũ Ngai ũyũ nĩgetha tũigue Ngai ũyũ Habakuku ithatũ kwambia ithatũ Ngai aroka rĩngĩ oimĩte Edomu Ngai ũrĩa mũtheru aroima irĩma-inĩ cia Parani Ngai ũcio mũtheru tũraria ũhoro wake arokoimĩte irĩma-inĩ cia ngong'u cia mauti Kenya cia kũrĩa kũngĩ cia Parani reke tũigue Ngai ũyũ ahana atĩa ũkengu wake umbĩrĩte matu na kũgocwo gwake gũkaiyũra thĩ ũkengu ndenda SYMO gĩthoma rĩ ũcore mbica na niĩ njore ndarokoimĩte irĩma-inĩ cia Parani na cia ngong'u na cia mauti Kenya atĩ ũkengu wake guo wika rĩ ũroka ũhana atĩa umbĩrĩte matu
ndakwira ati na kugocwo gwake gukaihura thi kugocwo kwa Ngai uyu agioka ri taroka uguo ta nduma angikuru president ni ainagirwo muranga ri president ainagirwo na guku na ikuru nginya ni atumia akuru na twana twa thukuru tuyohete ngoguo tugekira tunyamu guku biririnda ri na ni president turathurire haha ri Ngai aroiga na kugocwo gwake agioka uguo neta kuonania na ngandari oka ona ngandari we kora thaka kosa nuna harauga atia eguka na ukenguta wa ruheni aroka ni arioka ni wamuonete ni uruona kiuruta kiu Ruheni agikorwo yuka ukorai kirekuo nie ni kuma njiarwo ri ni hakwa kuma njiarwo ri angandari oka tondu riri angikorwo ainirwo thi yothe agioka ni uranyita acoke gutwike ukengu wake ni ruheni para ni aroka na ruheni rukwandagiria guoya wa kawaida angikorwo president nduthi cio cika niguo itwendagiria guoya bara wonaga ndeheta uguo na gakari gakwa SYMO agathie uguo urohitia ukorwo hau urohitia ino ona ndumenyaga kuria wahinywo ni president ruto roka ndakwira uhinyagwo ndikana ni urona agioka mukire ati no nyita ucoke utuhaithie na Ngai uyu no urakurite hake mundu maguta ati Ngai uyu no ora ti Ngai uyu diwe asa ti uyu mukire wake ndo hano uyu ri ona ndarioka ndakwira ndie ndamuona twekire atiriri apostle hindi ya gibakiri hindi ahitukagira Thika Road riu haria homeland ri andu meritwo matikambe gukira bara tondu riu muthamaki nona hakuhi guka muthuri umwe agiciria kire ndonire ahiukirwo aguitwo ni arume tana ndungeheo ihinda akinya haria ri ngiciria ni guikara thi ri ndonire akoma uguo urecia ahinyirwo mbau agicoka kihinywo hinya wake riu agitigwo nigetha muthenya ungi atiike kionereria nginya hinya Ujira mukire wa Ngai ujira turari horo wa Ngai uyu tutetere baba tondu riri kuri andu maigua atari gathuri karia ga mburi aturendwo mburi 18 we ndakurora uguo urendwo mburi 4 ngoko 4 cia mwiri umwe niguo Ngai aroi na mburi ni 20 atiriri ati Ngai uyu Ngai uriku na niwe mwene indo icio ciothe tiga windo uraigua no uroka ucoke uge atiriri aturendwo mburi urendwo ngoko ya green urendwo angaki angana kinandu na shopping kwenja kuri ungi uretetio kiondo Kenya mikwa ati Ngai iga arenda sukari arenda mutu wa kabagara Jehova nginya kabagara na mahunuthu ona kuria mari ona wigwe rimwe apostle ona ni nyonaga andu ni makuagwo wana tha icio ngi mundu angikwira nenda gutwara kwa ruto ri ruto niki arabatara hari ati tuthio kuite mahu arabatara kuhe Ngai arenda ini acoke uthie ai ndarabatara thia gutuge Bwana zwe sana gutuga Ngai uyu ni kwega niguo no ti maundu mau mbica icio iracorwo ticio cia Ngai uyu koguo ithu ni twaruta andu aria Ngai ni iria twamatwara he Ngai uyu ni we Ngai uyu ithu ni twaruta andu Ngai ni iria cia bituko nigetha mundu akirugama akoiga ndari kwa munabii ugatona ni munabii uriku ucio niguo kuu aringaringirwo kuu atwarirwo rumu ati ona igongona rerutirwo rumu ndamba 25 rojini etagwo anga kirojini thome rojini ikoragwo Thika anga Airbnb kuu ni kuigongona rekire atia iyo ti Ngai turari uhoro wayo ni kwari uhoro wa ma ithu turari uyu utanjira kana kwi mundu ngikorwo bara gutiri ndingiuma nyumba ona ndari oka ndakwira reke tumuigue haha kugaga atiriri eguka na ukenguta wa ruheni eguka na ukenguta wa ruheni utheri ukahenuka umete moko-ini make hau niho ahithete hinya wake utheri uroka umete moko-ini angikuna ti utheri wa barubu my brother ni utheri gutari mundu ungiwitiria ha niho Israeli merire Musa athi waririo ne Ngai ucio akwire uria arenda niguo ni uguka gutwira gutiri ungitiria niguo gathie na mbere ha ri okay atumaga murimu umutongorie na agatha gikuo kimume thutha atumaga murimu guo mwene niguo arahariria njira guthaka ni mirimu itari yoneka ati nakio gikuo kana muthiro umume thu guthaka tunake guthaka kugu ni kindu utangikuhiriria na njira nguhiri gutiri mundu ungitiria hinya wa baba agiuka amen riria arugama thi ni guthingitha ithingitha riria angirugama uguo tu kurugama kuguo ni tuge ni ambia guka riu enda rogiuka enda mundu aria kurugamira uguo kurugamira ri thi ithingithe
na no ucio waragerio ni Ngai rikio twakiuga atiriri Ngai atangihuthira Holy Spirit niguo gutwariria roho wake mutheru auhuthire gutwariria we mwene ni kiriga ona ndangĩaria apostle gutire mundu uri waririo ni Ngai no ngaroho mutheru riu nikio ndiga atiriri gatagati ahuthagira roho akahuthira anabii ake aria mena manohoro wa ma akamera thii kwang'ania tondu ni araria thiini wa mucithatu mwari wa mugwanja koiga atiriri ndiri undu ngeka itambite kumenyithia ndungata ciakwa niguo cia nabii ciakwa titiaguruki ndungata ciakwa cia nabii no anyita ndundu yakwa na ndungata cia Ngai ni condition nditu no athie kundu erwo ndukari ona ndukanywe ta munabii uria oimite Betheli akiruthie kwa utware ndumiri kwa Jeroboamu na ndukari na ndukanywe koguo ni andu makorwo mahaririirio ni iguru koguo guthie kwao na kuria marithiire marithi no horeri na marithi na ma ona ni gutugo kiuga titheru Ngai ni egukite kundu guku no ndangiuka kucoke urire ati muiritu ndaroneka kuma munabii ucio oima Murang'ari arahitukira na Karo ona ndaroneka ndakwira riu arokire gwaku aracoka arahitukana kairitu gaku ona maraigue kamena ikuru ucio tiwe turaria uhoro wake turaria uhoro wa Ngai uyu uroka na mukire wiho itarahota kuuta uyu gutire mundu ungihota kuwitiria no ngetiria hinya uyu kugu tukiaria Ngai aroiga kana Ngai ahana twambe twiciria uhoro wa hinya uyu ta tutariria hinya ucio ona andu magirwo kuga atiriri roho wa Ngai uranjirire roho wa Ngai kana Ngai arahuthiria roho wake no wa Ngai arahuthira roho wake ona ndukoige Ngai ndugoke ati ukana ndugatumane ira Ngai mwathani ni tugwitigirite wi mutheru ta tutariria uhoro wa Ngai ucio atiriria arugama thi ni guthingitha ithingithaga akirugama oguoke yothe ni ainaina ndurire ikainaina riria acirora riria gucirora tu riu ni mutetemeko wa ardhi niguo twikite ati ni aroka niguo gutumakagio ni nduthi cia president na thigari citongoragia we gukira ogu ati ni oke my brother ni muthingitho ndurire ikainaina riria acirora irima iria ituraga agu na agu ikaharagana irima cia agu na agu ni cia mauti Kenya na cia Aberdare na ici cia kundu gwitagwo Ngong'u ni mbiro na kuria kungi ati ciaigua tu ni aroka nikireka irima ici ikaharagana nikuharagana na nikio ndakiuga ndakiri agiukai no gwitumana agitumanaga angikorwo irima cia mauti Kenya itire cia haragana angikorwo mawirima cia Aberdare itire cia haragana irituraga kuma agu na agu cingeigua ni aroka no kuharagana cingeharagana turima turia twatene na tene na tuo tukarikira na thi turima twaigua ni baba oroka tukarikira na thi tugaconyerera my brother ta wiuria kirima giconyereire na thi kiguite ati Ngai ni aroka koguo tukiaria uhoro wa Ngai uyu ri andu ni mataririo Ngai uyu uri ahana tondu ni ohetwo no huthu muno ni muoye tari gathuri gagu tumuranga itari gathuri gaikara na haha Ngong'u niguo igekatagia mburi urendo ya mwiri umwe urendo nguku inyanya ucio ca angikorwo nginya irima cia muona ni guconyerera irima ta mauti Kenya ciagu na ikaharagana ni tondu wa hinya uyu Ngai uyu tungiaria uhoro wake ate my brother ni arabatara gwitigirwo ni arabatara kuinamirirwo gutiri ungi ubatie kuinamirirwo acio maroka ati matinda makiinamirirwo guku ati sifa ni zao hakuna no kiona munabii kana bishofu kana mundu wothe wendaga kuinamirwo ti Ngai umutumite mundu niwe witumite nena kindu ahithite nigetha mumwite papa mumwambararie mumwite dadi mumutugirie akone wa ni mutumia mumwite mam mumuhe maritwa matari na njira nigetha na inyue ehithe thiini wanyu amuharie amunyarire nikana wanyita ni mundu fatie gukorwo anyihite muno na nikio brother urona atumwo manatura mario atumwo ni una eka undu kangi kandakaragia apostle na ni ngukaugira haha ati ni riu akarothomaga gwaku kana we niwe muhunjia njuge ati Ngai wa apostle Kahonoki gutiri riu uguo niki riu ri twenda ke niki tugire ati riria andu ma brain wash ri ni kuguruka magurukaga ati ndatwa kwaria ni Ngai wa apostle Kahonoki wa brain wash andu ri gutiri undu ungi meciragia tutiriga ndungata itikendwo na tutiri na thina na ndungata no ri rekei tugerie kuonia andu atiriri Ngai uria arutungatagwo tondu ungi brain wash gutiri undu ungi waragia gutiri undu ungi waragia SYMO hando hawaria cia Ngai waragia horo cia muhunjia wanyu niguo ona ni wayu mugathagia kanitha witu pastor
witũ bishop witũ ohanaga tari kuguruka ngero wanyita ati ona gwaku no unine mutumia no ime gwake athie ukithaka na bishop witũ riu hindi wenda riu kuhutia no wanyita riu wanajira maundu maingi no wahutia mutumishi wahutia haria riu ni wahutia hariao na ni eguthie ni tondu wa brain wash tondu wa mbere wi muohe na mundu angi brain wash ri akoragwo aikirio ngoma tondu ndungi brain wash andu oguo utaikitie andu thamaki-ino wa nduma no nginya wambe umathae no thamaki wa nduma gutiri ndungi mariciragia no waturikiria horo wa Ngai ndona ta harika ni yakinya inya ona ngeririe ni wakeria koguo nikio tuiga atiriri tukiaria oro wa Ngai my brother tugethi kurikia ndi na uru ndi na mundu ndi na uru na nabii ona ndi munabii wa Ngai ndi na uru na kanitha o wothe ndi na uru na mabishop ndite ndungata muno tondu maguta ni magoro mundu aitiriirio ndi matite muno no ni atiriri Ngai ici ni irarehe utiganu igatuma andu aya mature mahuraga Ngai mundu akiaria ndirari kundu ndirekwo ngwendaga kumuonithia atiriri tiga kuga ni kwa Ngai tiga kugana kwa Ngai nona ku urathiete bituko icio na serikali nona ku urarutire ngiri magana uracokore ko kiundu tiga kugane kwa Ngai SYMO ungihe Ngai no kagetha amen ungihe Ngai no kagetha ungiakira Ngai nyumba ni kwenda na nyambe njire andu ndumwe igongona ni ria bata muno SYMO kuruta niguo tondu ni riama ona kuruta sadaka ni kwama ona kuruta indo ciaku ni kwama no tutire turagia na andu magiruta indo ciao ni kwenda niguo mararuta ni kwirwo kwendithio kwenderio guoya waga kuruta ni ugukua na ona jenesa itigitie thiku 3 ati ndona na riukite kwanja ni hindi rikinyite mwiki ni hindi rikinyite mai mahiu ithandu kuri aku na riu riakinya oguo riroka rikinyite rimuru riroka rikurukite rikinye sabesi rikinye ndeia ritana kinya ndeia riu ritana kinya kandemi uri hundure na 800 mundu ucio urugamie gikuo giaku mundu ucio akaruta agacoka agathie agaikara thi akeka kamucemanio kana ndakwira riu akambia guka haha akambia kuga niritishwa no korwo niwe woete 800 korwo ni kugia andu mekwenda Ngai wao my brother mundu wa Ngai ndakwira akarutaga ni undu kwenda Ngai taru ni ndutaga apostle na ndutaga ni kwenda ndeke ndaruta ni undu kwenda yo guoya ire thiini wa Samuel wa mbere igiri agithia gikora eri mena ndegwa makorire eri muthinjiri mena murume eri kana mena ndegwa akamutukiro 10 akandu magikimona ni ithuĩ twoka kwanje kumandiko maraiga atiriri magithi makimwira atiriri ni waturirikana ni mutumia uria wokite akiriraga na riu ndegwa eno ri na mutu uyu ri na indo ici ri twoka kigongona-ini o giki gucokia ngatho andu amena bara matire SYMO ndungihe Ngai mugunda thutha wa thiku 3 ukandai ndungihe Ngai milioni 10 thutha wa thiku cigana ona ugacoka utahwo kana ubutwo wira kana ukauge no watunyirwo kuro no wike ithabu ria Ngai na vario ya Ngai gutiri kindu utange Ngai wendete ni uguthi wakire Ngai kigongona nigetha gikariria ciana ciaku tondu Hagai imwe mwari wa 8 roiga atiriri ni kaba mwambate kirima-ini muthi mugire mbao muke munjakire handu na ninde hakenere SYMO tereke njire eroreria atiri to ni mendete ikagai undu kwa Ngai ni ngoro cianyu kwenda thiagai kanitha gutari undu ngimwirireirie mwathio kwa budu ni andu igana marathi SYMO kanitha kwambararia Ngai tu ni andu igana marathi Mwambatha na Ikuru mathi makamathio thio wa Ngai andu akumathio thio wa Ngai ni mathirire mundu arathie kumathia kindu ucio ndiraiguire arona nginya mara koguo ndunathie kumathia Ngai wathi kuonwo mara akororo uguo nawe hau kuonerwo mara nona hau kuonerwo ini kwa mara ona mara uguo kwira nona hau mara-ini hau no kuhara tondu ndunathie kwa Ngai uyu na ndunatura rugendo uthio kwa Ngai tigakwira ni ona nyoka ya hiu koguo yugo mwena uyu yoka mwena kwenja kunda kwira kire urarite hwai ucio korwo ucio na gicicio
atare ko uo bicha yako kora we tuota kwa boye kwanyu mutire cere to muri ciana ikomie mamu anyu ukaigua neguo riu hau no guthirira tondu ri ndunathie kumathia uthio wa Ngai wathi kumathia ciama na maundu no korwo wathi kumathia Ngai woi gicunje giaku woi ndu ciaku ge ndathi kumathia uthio wa Ngai ona ndeko ndathi kuruta itathitwo tondu SYMO tonginya utinde ukiringiririo kurutira Ngai tonginya utinde SYMO thaicio na kowe na aciari ndikona rongetinda ukihurwo thimu kuma gicagi ati mamu wanyu ni ararire utume mutu we ni umenyaga mami witu no ndimuheirio wacemania na gikuo kiega ukagura mamu wanyu Christmas ukoiga ni ngutuma onareme America ni matumagira aciari ao kuria Christmas mamu ndirenda muri thigo kwega na baba tondu ndikohota guka undu ungeterera utinde ukirwo ati utinde ukihurwo ni neighbor wanjiru woi mamu wanyu akomete hakanya kinima ona ndari ona kinithu tunkumucangagira kana tiguo no bari ciumite nawe kwa Ngai uyu ri twari uhoro wake ri nduthiage kuo ni kwenda nawe kama maundu macio mothe ri ndugacemania na nabii aya ndugacemania na gurukia aya we ugutura wi murathi ndugacemania na arogi tondu ni Uganga ni ugarurukite uka kanithaini we ugutura ta muti uria uhanditwo ruini uciaraga maciaro maguo brother hindi yagu yakinya thiini wa thaburi imwe tondu we wi mugitire kuri irumi ukagitirwo kuri arogi ukagitirwo kuri irumi ukagitirwo kwi mirimu we wi mukabe SYMO kuri andu akabe haha acio na mugitire mwithi kumaroga ni wira wa tu muraruta maritio thiini wao ni numbers 23 ati andu aria ndathimite gutire mundu ungi maruma na bara mwaraigite igongona mugwanja o kigongona kirari na mburi iria kiraigeirwo na arathia rehariria wega no aracemania na Ngai erero atirike mwana giki uretwo baramu andu aria ndathimite gutire mundu ungi ngihota kumaruma tondu nao ni mekaga wendi wao ihinda riria riagirire na umenyete riria apostle andu aya bado ni mendagirio guoya muno niguo hau hatigathie ndikariganirwo akerwo agakuruta riu we wagakuruta we ni ukuharagana riu we ni ugukua kwenderio guoya ni urimu gutire kindu ta kiu niguo Ngai ni arutagirwo SYMO na gutire kindu kiega ta kurutagira Ngai tondu na andu affirmation na andu mathia uthamakino wa nduma ni marutagira Ngai icio cia magongona kuguo ti uru kurutira Ngai gongona tondu andu aya ri mamenete runginya magongona na magongona SYMO ni mama piu ungiruta wewe ndete no ti makwenderio guoya unjire atiriri apostle Shadrach ni ndirenda kurutira ciana ciakwa igongona niguo amen tindi ndakwenderia guoya unjire apostle Shadrach ni ndirenda kurutira wira wakwa igongona ni ndirenda kurutira mami na andu aitu igongona ni ndirenda kuruta igongona ria ngatho ni Ngai kuruta Kawangware kuruta Murang'a akaicia ndege akandwara Mwambatha akandwara London ria ngatho hena wega onayo gethitura tiga gweterera okurure tondu na ithui andu aitu ni mari thina mokaga kwa Ngai mathinika niguo no nie thina wako ne kumerama yes mokaga gwathinika no anyita wathinika niguo aretio ngiri magana hindi yo niguo akaringwo tondu kahana ta thwari geria thiaga kunywa mai egakora king'ang'i kimietereire na king'ang'i ni kiugi ni kio inywe mweke no muri ng'ara muke ruwi kuguo king'ang'i ni kiui no muri ikuruka ruwi na kio gikaraga hau uguo mutigwetiaga muno mukiria nyeki kuria no menya king'ang'i tigota gukunyitira kuria nyeki-ini gitingi kuhita gitio ihenya yetereire onyote uguo no yo rigikora we no rikora munabii wa mbari ni utindo ukirehe thina no watunyirwo we no rikora ndaimono yo no korwo ni wathiete he Ngai mbere ri ndungianyota tondu niwe muoyo niwe wina mai me muoyo we ndungitaru kuri andu matari story icio SYMO ti andu othe maramenya ura kurathie kuri andu marutagira Ngai wega mambararagia Ngai wega ono ngari cio maretwarira ona matimenya anabii makinyite ha ona matimenya kanitha ikinyite ku tondu nao ni mekaga toria Ngai athanite matungata Ngai makehererio nyota makehererio mirimo makehererio ikuo kuguo maturaga takamute kare kehandite ruini kuguo nduraingenda kwira andu ya Ngai atiriri ona inyue thiagai mutathitwo amen hindi urathie China kugira indo uhenya makima utwara gikomba ukaigwa ni ndirathie wega ni ndirathukuma faida ya mamilioni hindi yo niguo batie guthi kwa Ngai hindi uraigwa wi China wi Dubai wi Saudi wi kuriga kungi urigwo maundu mothe ni mega hindi yo niguo ngeruta igongona na igongona ri SYMO ri rikagitira uru
uria ugoka tondu rikahinga mirango ya uru koguo we king'ang'ire kire getagirira ndurwiri mutigacemania nakio no agoguo ni ukanyota muno na wanyota ri ni ugakora king'ang'i gigwetereire kwanja giki hutu kiroria nari korwo heka mwege guka na nikiramenya hatiri handu hangi ungithie ukinywa mai kinyori ukonywa mai ukinyori ukakunywa mai ukakambacitwo riu na wagagitworo negenaga ndathiria ngathika kundu wetego makongo ndathire Kawangware na kwina andu mena rugano hai ndathire Kawangware ni munafika wa Ngware ngirumwone Kayole Dandora riu matura we matigaine riu ngirumwo kugeka atia rekei tutana kinya uciana cia Ngai tutungate Ngai wama na Ngai amurathi mere kigatuma njari uhoro uyu andu ingi no maikumenyekea tumatwarie SYMO tutinaria tuhure mundu gutiri mundu tuhurite turageria o kuonania Ngai uria mwega Ngai atige kumenwo ni andu tuhu tondu SYMO ri uria wenda Ngai ni aturagwo mathani ma Ngai mangihio kana ti rwimbo twainaga kana tiguo kuri koguo na ithuĩ no nginya tukaigua uru riria baba witu arahinyiririo mundu athi gwika bituko ciake ni atige kuga ni Ngai no thi uga ni ndirari kundu kawa ku ndirari kawa Ngware kana kora kungi ndacemania na nafia bari na uge wathuas ndacemania na Uganga ndacemania na Uria nigetha ndadi atige kuhurwo Jesu atige kuhurwo iguru kigongona kiguru tige kuhurwo roho atige kuhurwo na ari othe ugacambithia roho ri ndakoherwo aikare uyu uguo Ngai atuiguira na twathime amen hallelujah amen wow ni ona ndikuga ati ti mundu ati ti mundu turahura nio turahura ni njeheraga nini nio inyume kago ninyu turahura amen apostle amen heana namba yaku ya thimu ndio mundu ngenda kwaraniria nawe no gitige wa gweta kiugo hihi amen kindu kire ingiuga ri ona no njae kuhoya muno njire andu aya Ngai ni aroka kumaririkana amen na andu amatika make mutikanywa maria njira-ini he muthomaki wetagwo Ahunjia ikana ni Amazia kana ni Ahunjia hau uguo maritwa ni maringanaga ni moranagwo na mandiko maigaga hindi ria arwarire ndathire kurongoria Ngai ama athire kurongoria Ngai ya bari nake Ngai agituma Elija agikimura athia mwire gitanda-ini kiu akomete ndegukira tondu gutiagite Ngai Israeli undu ucio gituma akwe guthi kurongoria Ngai cia mihianano koguo no njire andu aitu atiri tondu mendete muno ni ndimendete na ndimahoyagira na ni manjendete na mendete na njugaga ona korwo kwarituha etararai Ngai ni aroka ndukarongorie bari na ndukarongorie mihianano Ngai ni oka ukuririkana na mundu ucio wititwo gwika wega ri SYMO ndakae gwika wega aiko wititwo teithie ciana cia thini wasaidie aiko wititwo teithie ciana cia ngoria teithie angikorwo wititwo unyite ndungata cia Ngai moko iria ciama angikorwo wi Huri na Haruni nyita ndungata cia Ngai moko tiga kunoga angikorwo wi Tabitha uteithagia aria matarinya na aria mareta tubuti ukamatumira ukira utume tuingi tondu maundu macio nimo matumire Ngai agutware America maundu macio nimo matumire Ngai agutware Nairobi nimo matumire Ngai akurute kwanyu akurute rukungu nigetha wikage wega andu aria mekaga wega mutikanage gwika wega ni tondu wa kwenderio guoya Ngai amurathime ithe wa mwathani witu Jesu ni ndoka mbere yaku ni ndungata na ngombo ya wira waku ni twakugoca Ngai ni twaigua unene waku na wiga tutikanagie na Ngai ingi tawe twaigua guka gwaku ri gutire mundu ungigwitiria reke tuinainage tukigweta ritwa riaku tondu tiritwa uguo ria guku thi tiritwa ria Kamau kana Njoroge tiritwa ria Njaruo kana ria Gikuyu tiritwa ria Baruhia kana ria Muikamba ni ritwa rina kiriga muno ona tubatie kuinaina turekere gweta tondu ni ritwa ringiuga thaici tutigakorwo ho tukorwo tutariho ni ritwa ringiuga kugia githingithia kugia thaici no ngitiria hinya waku gutire mwathani lathima mwirereri wakwa Ngai umuninire nyota nigetha ndakanywa maria njira-ini kiugo giaku Ngai ni kiama na ni gia gutura thank you baba witu ni twakugoca na twakwambararia Ngai tondu we niwe hinya witu mwathani tutire Ngai ungitwe mwathani we uturagete-ini giaku kia uneneri tuteithie gukwihoka mwathani na gukwirigirira ni tondu baba witu ni twathoma kiugo twaigua gatiriri tutikanahoe mihianano Ngai na tutura tugwitigirite ni tondu ni waiga guka gwaku ri Jehova tiguka oguo baba we wa gwitigirwo tondu maritwa maku matimako gwetwo na itheru ti Kamau kana Njoroge mwathani ona mwathani ti Njaruo kana Mugikuyu ni ritwa rina hinya rina kiriga mwathani twagikugoca mwathani ndaiga mwirereri wakwa moko-ini maku Ngai umurathime Ngai umwike maundu mega muhingure mirango reke ndakanywe maria njira-ini mahinda maku na ugwati ri teithia ngoro yake mwathani no amigitire ni tondu wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria mwathani Yesu Kristo twahoya orona twetikia amen mahe namba ya thimu apostle namba ya thimu ni 0721 961 047 0721 961
047 ngai amurathime muno SYMO ni turaka kigongona riu ni turaka kigongona na ni njugaga andu aria ngai ateithĩtie ri mangienda kun support niguo twakire ngai handu ri namba no yo tondu kuri andu mangĩigua ni mekuhe mawati ni mekuhe thimiti na reke njuge SYMO ri ngai no hote kwiyakira kigongona no ni atigagia nabathi iyo nigetha waiyuria ri ukarathimwo koguo uri ungienda kurathimwo hamwe nani namba no yo ni 0721 961 047 ngai to murathime na ni ndimwendete muno njitagwo Apostle Kahonoki na ngai amurathime amen. God bless you so much. Ni tumwendete muno na mugene ihinda riega. Thank you muno. Ni ndakugeithia mwiroreri hama ritwa njitagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company etagwo Gwiji tukoragwo na app ya thimu iri guconnectaga na mama fua kana mundu wa guteithia na mawira ma nyumba ta kuhura nguo, gukunja nguo, guthambia nyumba na guthambia indo na tukorwo twi Nairobi yothe, Kiambu, Kitengela na Machakos. Gupost wira na kuone kindu kia haraka muno ukwambia na gucagura category ĩrĩa ũrenda kũrutirwo, warĩkia ugacagura area yaku ĩrĩa wĩikaraga, warĩkia ugacagura muthenya na thaa iria ukwenda wĩra ũcio wa kũrutwo na ũkarĩkia na gwĩkĩra mbia iria ũkũrĩha. No waranirie na ithuĩ na namba itũ ĩrĩa nĩ 0799 175 422. Mwiroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a Gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3 bedroom house, flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed, uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Ino niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino nuona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka. Aka ni kanyumba kanene ugikorwo hihi na muruti wa wira. This is a very big room. Hau ina DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwicire no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na no akiona mirango ni very strong uguo. Security iko sawa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega, ndungikorwo wina haso ya kuingira indo. Na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room na nona ni njega, very spacious, very spacious. Ni nene muno na ni uthondekeirwo wega, ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big, very spacious. You know, hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious, ni nene wega na maĩ guku ni kwa wingi. Imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi. Cabinets ya kitchen icio ici ni wikirwo wega na nginya kwina shelves nicio ici no waciona
Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Tuna dining area. Itio ino no amiona haha. This is the dining area. Na onayo ni nene wega. So ni nyumba designitwo wega muno. Ukaingira murango-ini, ugoka living room. Wakirikia kurira television time yako yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Twina sink ni weno no akimiona. Ino ni ya mai ma kioro giki. Twina kioro. Na kioro giki ri murona haha ri. Ni kia bedroom ino. This is a bedroom. Na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6. Si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6. Na ina wardrobe shayo haha. Nisho shinoona. Na hena bedroom wigi haha. Na ni weno. No nayo no nene teo. No nayo no iganire uliri wa 6x6. Na wardrobe shayo nisho ishi. Wishiri no washiona. Ndio hizi ni kubwa vizuri. Unaweka nguo zako vizuri huku. Ugaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri. Hiyo bedroom na hii marashia kioro giki. Ugo uma haha living room. Immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ni rakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ifangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Tondu no wakiona kioro kiayo nikio giki na ni very space. Niki nene few kioro na bafu. Ndona kwina space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom. Ndio no bedroom nayo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Do unaona hii space, these are very big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga ga coat ka mwana. Na ona wardrobe ciaku ni rona kwanza ici ni na gukireirie, ino ni na gukireirie ingi. Na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guku. Ko bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house. Na ina rooftop. Ndenda thiĩ nguonie rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega, ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena kagate, ni wekirirwo kagate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketoba teo kutuona ya kuhana. Na ona tutanathie muno ri. Ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino ni rooftop ya nyumba ino. Rooftop ni nene muno guku guo. Gwa kwanika nguo. Wenda kwanika nguo guku gwi sawa. Na no wakiona haha hena itangi ria mai no amonia. Mai guku ni kwa wingi pio. Uguo ni nyumba njega muno. Nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua. Nyumba itari ya ikaro ni mundu. A brand new house. Na ndakora ni nyumba ya bedroom ithatu. Na nyumba ino ina gated community area. Gwiciria nginya ni urona neighboring, ni urona neighbor. So wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino. Na nyumba ino ndigukwenderia goro, ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na 700,000. That is 6.7. Bei ya gute, bei iko chini sana, very affordable. Na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni rona ni very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka. Na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40x80. Uguo ni space nene muno na ndakwira imatagi. So uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia. Na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road
Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno eri kana estate ni eri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na riu ukatuingira niguo kuonie nyumba eno uri hana wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata gate ino ni ya go slide igutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide hena gaka ga kuingirira na ndakiingira guku theinie ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor hena parking no haiganire ngari ta 5 no higanire ngari ta 5 no itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguonie haha hena gathitoke haha gathito ga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku nyumba eno ndakwira ni njeru pio ndiri ikorwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao uguo ni nyumba njeru pio tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester uguo waste product yaku ni kuona ni sorted haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota kuhold lita 20 itangi ringihota kuhold lita 20 cia mai so hapa maji ni kwa wingi tutanambata kuri iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba eno ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi ga corona haha ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na yego kuiguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi nyambe ngumenyithia ati grill ya ciothe cithondekete nyumba eno ni powder coated ti ati ni kuhako ciakitwo rangi riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhako ciakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm na riu tuma haha stairs ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba eno ni njeru pio na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu utire kuraikarwo ni mundu ona hanini naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining this is dining no unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi na haha dining ile haha no wakiona tuina sink kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi so this is the kitchen now na ni open kitchen na ndoige muno ni marenda design ino ya open kitchen na ngurikanie ati floor eno urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia so ni indo cia very high quality na riu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge tangiiganira guku nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma tinsel niyo mendagia board cia gikiro kia iguru muno na cio accessories icio urona guku ona cio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma PG Bison na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining sasa tunataka tupande huku juu ngwirire nyumba eno ina floor cigana
This is the kwina ground floor, twina floor eno, twina floor ege haha iguru na twina ege na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me. Na nirakiona gwelile stairs isi bao ni mahogany na niwekiriro lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokie thitima ici. Haha hena bedroom igi. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Na bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kingi ki hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno ndrona ni bedroom nene na ndakwira bodi ici ni cigite okiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nirakiona ore nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiiga indo ciaku irio ngienda kuiga kuo korwo ni indo irio ngienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisire nirakiona hiki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo no thondekirwo na icio no hingi oguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ukikienda kuiga indo ciaku irio ungienda kuiga tairato no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu to kiria to checkbook twaku no iya uguo. Wacoka ukahinga haha agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukahingura haha ukenogora uko gakingira haha. Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony yo nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi, kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha niwaririkana kurita ni bedroom igi ikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grill cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone niki gi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua ga study room no gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na naona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikauriro na ni cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno ni rooftop na kule iguru ni unaona kwina matangi. Kuna matangi unaona kule iguru. Itangi riri rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai. Riri ringi naryo rina lita 1,000.
tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar, and that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega na igakwo na gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri, na ndakwira waya iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndwenda kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati hehe ndikura nyumba yo tondu kugutirira neighbors. Aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku, na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake, na ngwiciria warora nyumba iyo actually ona value yake ukagweka value ya nyumba eno, it is more than 13 million, tondu ni nyumba ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonie muciini guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title, na guku security ni tight, hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagikwira bei. Feel free to do that. So thank you.